Kamiti ino ya kung'ethanira na mogwati Kiambu ihetwo uigĩrĩrĩki wa guthara aria mangigomirwo ni guthererio ni kiguo, guthamia aria mĩciĩ yao iri hakuhi na kuria kwarahite, undu umwe na gutheria na gukwamura mitaro ya mai ma mbura niguo kunyihia ugwati uyu na ikuo iria ingiumana na muiyuro wa mbura. Nikawaambia nyinyi ingieni kwa ground, tupange, kimbizeni watu wetu wapate mahali. Sasa na mimi nijipange kwanza kuona vile tutasimamisha ile shida isikuwe mbaya sana. Gukinyiria riu andu makiria ma 100,000 nio mahutitio imwe kwa imwe ni muiyuro uyu, kuria matora ma Ngoigwa, Kahawa, Wendani, Mwiki, Mwihoko, Maguo, Limuru, Bosnia, Kiamba na Banana magomeirwo makiria, andu aingi magietha uikaro cukuru-ini na makanitha-ini. Ithuĩ twĩhokire tutari nĩ nguo na kĩno nĩ turera Ngai thengio thĩinĩ wa maũndũ mothe. Today we are here at Wendani to distribute foodstuff, mattresses and bedding so that our people who are staying in this camp are well catered for and they have facilities to sleep over. Maya magithie na mbere Kiambu, kaunti-ini ya Murang'a, ruhonge rwa kuramata barabara nene rwa Kenha niruhingite barabara ya kuma Mugeka guthie Murang'a tauni, kuona ni ituikite gatagati-ini ka itura ria Gathanji na Posta Murang'a tauni. Kenha makienda matereba kuhuthira barabara na umenyereri munene. Kuringana na murathi wa rĩera nĩ atĩ mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũthandana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũguo rĩtana nĩ kũrĩ arĩa maikarĩte icigo-inĩ iria thirikari ĩtangathĩte gũkorwo irĩ na ũgwati nĩguo kwĩhũga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.